Thank you. Haya, thank you. Bengi ya Stanbic ĩnyitanĩire na Sabina Chege Foundation nĩ ĩhũrĩte njeki cukuru wa kothi cia moko wa Maragwa na njĩra ya kũmahe macini 20 cia gũthoma mathomo ma kĩrĩu. Kũringana na mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ, ũingĩ wa arutwo arĩa marabatara mathomo maya nĩguo ũcũngĩrĩirie bata wa kuongererwo kwa macini ici. Twĩna arutwo 300, nĩ tũthiĩte na mbere gũkũra na nĩ tũrona gĩthomo gĩkĩ gĩa technical nĩ kĩrabatarania mũno. Arũgamĩrĩri a bengi ĩno maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kuorota cukuru cia kothi cia moko nĩ gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria andũ ethĩ harĩ kũgĩa na ũtaũku mwandandũku wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũkinyanĩria. We are very passionate about growth of women, SMEs and youth. And we believe this donation of 20 computers, it will boost efforts to really grow digital skills. We've done this in many parts of the country, lakini leo tumesema to visit hapa Murang'a County. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege ongereire atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwamba mĩako ya cukuru ici nĩ gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magĩa na mĩeke mĩandandũku ya mawĩra. Tondũ tũramenya rĩu andũ arĩa ethĩ nĩ aingĩ mũno, o hakuhĩ 75% ya population ya Kenya nĩ andũ ethĩ. Andũ acio mangĩkorwo matarĩ na mawĩra no makorwo magĩthĩnia nginya bũrũri, nao mathĩnĩke o mũno, na tondũ nĩo magũkorwo marĩ aciari, tũrenda no makorwo nĩ mekwĩrũgamĩrĩra onao mateithie aciari ao. Angĩkorwo mũciari nĩ amũrehire thukuru, ahote gũkorwo nĩ ekũhota we kũgĩa na kawĩra gake. Na rĩu kompiuta ta ici twarehe, tũramenya andũ mararuta wĩra wa intaneti-inĩ, mũndũ arĩ o agĩthomaga akona ona ciringi ta 20,000 o kiumia o kiumia. Cukuru-inĩ ũyũ andũ arĩa maikangĩtie mĩaka no maretha ũgĩ makĩria, makĩria mũno mathomo-inĩ ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Na mĩaka ĩyo ndĩnayo no still no hote gũthiĩ na mbere na gwetha, ndĩna mĩaka 45. Kompiuta ici nĩ cigũtũteithia gũthomaga through online. When it comes to research, it will be of great help. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Asanteni sana.